Ciringi birioni 16.5 nicio ciahĩtũkirio ta bajeti ya kaunti ya Kiambu mwaka wa 2021-2022. Birioni 11 igĩtanywo kũheanwo nĩ thirikari nene, nacio birioni 3.5 nicio itanyĩtwo kũrogotwo kuma magoti marĩa marĩhagio mabiacara-inĩ na marĩhi mangĩ, o hamwe na ũteithio ũrĩa ũngĩ umaga kũrĩ ikundi itarĩ cia thirikari. Kĩndũ 16.5 to 17 billion icio nĩcio mbeca iria tũkoragwo tũgĩkĩra budget, na nocio twahĩtũkĩtie this financial year ciarĩ 16.5 billion nĩcio mbeca iria twahĩtũkĩtie. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũgĩthondeka finance bill, tũrathondeka finance bill twĩna mwĩhoko wa kũngania o mbeca oro icio 3.8 billion. Tũtirĩ mbeca ingĩ tuongerereire makĩria moguo, nĩcio mbeca iria tũreciria atĩ nĩ tũkũrogota. Hakĩrĩ ũguo, mbunge ya kaunti ĩno no nginyagia ikare thĩ na gũthikĩrĩria mawoni kuma kũrĩ arĩhi a igoti nĩguo gũcoka kwandĩka riboti ya ũrĩa mbeca ici ikũgaywo kũringana na mendekithia ma mũingĩ. Mũingĩ nĩ akenu mũno na nĩ makenete tondũ many of them the rates iria tũrarĩhagia nĩ tũconsiderĩte, ingĩ tũkagũithia na ingĩ tũgacitiga o ũguo cirakĩrĩ. Ũguo nĩguo tũikaire, na arĩa tuma nao mũthĩ, tuma na andũ a outdoor advertisement, tuma na andũ a exhauster, tuma na andũ a tukutuku, nothe nĩ twathikanĩrĩria na twaiguanĩra marĩhi. But our final report tutineanĩte tondũ nĩtũrendaga bado kũigua maoni kuma kwĩ the small traders na aruti a biacara nĩguo moke tũrekebishe nyamũ ĩno hamwe. Kũringana na kamĩtĩ ya ũgai wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya Kiambu, gũtirĩ marĩhi o mothe matanyĩtwo kuongererwo, no makendekithia kũhũthĩrwo kwa mĩtambo ya kĩrĩu ũrĩhi-inĩ wa mbeca ciothe nĩguo kũhota gũkinyanĩria mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo. Tondũ rĩrĩa mbeca ironganio cash kũrĩa, andũ makĩongania mbeca cia parking, rĩrĩa andũ marerwo marĩhe rori igĩthiĩ kũgĩra mahiga Kware, makarĩha mbia cash, kũu nĩkuo mbeca citũ ikoretwo ikĩũrĩra. Na koguo ithuĩ ta committee ya finance nĩ twathiũrũrũkĩre ground na tũkĩona kũrĩa guothe mbeca ciũragĩra, na tũgĩikara thĩ na governor na andũ aitũ executive na timu itũ ya finance, na tũkĩmaiguithia gĩtũmi kĩiganu gĩa kweheria mbeca icio gũkoragwo ikĩũnganio cash. Mbeca citũ ciothe thaa ici gũtirĩ ona mbeca ona imwe ikorwo gũkorwo ikĩũnganio na njĩra ĩyo. Wa kerĩ, nĩ mbeca iria ikoretwo ikĩũnganio cia land rates na mbeca iria ikoretwo ikĩũnganio cia approvals cia plans, andũ magĩaka. Mbeca icio ciothe mĩtaratara yothe nĩ twĩkĩrĩte tũkeheria cartels iria ikoretwo kuo nĩgetha waganu ũcio ũhote gũkorwo ũgĩcoka na thĩ. Aikari a Kiambu marahoya kũhũmũrwo na njĩra ya kũnyihĩrio magoti magĩkaya nĩ kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre kumana na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19. Ithuĩ twĩrĩndĩ kũrĩha no kĩa tũrehoya mĩeri ĩyo ĩtatũ twarĩhirio tũtabataire kũrĩhio, twambe ithuĩ tuongererwo ta andũ a thoko, tondũ ithuĩ andũ a thoko twa-affectirwo nĩ ũhoro ũcio, twambe tuongererwo mĩeri ĩyo ĩtatũ, tũikare tũkorwo tũtekũrĩha, coke rĩu mĩeri ĩtatũ yathira twanjie kũrĩha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.